Peter Githinji Kioi kuma itũra-inĩ rĩa Kĩangũanyi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa arĩa marerahĩra wĩyathi thutha wa gũkorwo na macegera moko-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 13, na ũmũthĩ ũyũ nĩ agĩte na mweke wa kuona nja wa thingo cia njera. Mwaka-inĩ wa 2011 nĩguo Githinji agĩire na ndũgamano na mũtumia wake, kũrĩa acokire gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũnyita mwarĩ kĩa hinya agĩkinyio igoti-inĩ na gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 20. Nĩanjũrire ndanyita mwana ngathi ngoma mĩaka 20 ndoma mĩaka 20 ngathi haikoti kĩnjama maica nĩkĩruta mĩaka 20 kĩndũra maica kũndũra maica ndĩrekara mĩaka ũngĩ na ũngĩ mĩaka 13 na mĩeri 4 ndĩretwa nĩ igoti rĩa Kenya Court. Igoti rĩa Kenya Court rĩanjĩra kĩombo kĩu rĩ nĩ agĩka atĩa nĩ akĩrĩkia na nĩ yandekia. Ndirauga kwĩ Ngai ivinda rĩngĩ na marua twanaturia na maboya twanaboya na kwĩra Ngai mũthenya ũmwe mĩrango ya njĩra nĩ ĩkahingũka na arĩa mekorokoro-inĩ matuĩke makuma arangĩri moe mĩcinga meũrage ivinda rĩrakinya rĩira. Na kuona Githinji ndatabanĩtie mahĩtia maya agĩcokia cira riko, ĩndĩ cira ũyũ ũkĩmũgarũka na agĩtuĩrwo kĩoho kĩa maica njera-inĩ kũrĩa atũrĩte roragĩra thingo cia njera ya Kĩng'ong'o kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩathite njera ndina magego no ndina magego amu icio no thuruma ndabũthagĩrwo nĩ thirikari tũĩ kana kamabakĩtwe kana kamerĩtwe makĩnjũrage ũrĩa nditanamenya nĩ ũrĩkũ tondũ namba rĩa kũrĩa yumaga nĩ ndiamenyaga. Ndathuguruma kagora 11 ngarutwa ngatora cero ngabũrwa ngitura cero mai ngarigwo gĩtũmi nĩkĩ no ndathi kũria mũnene wa njera akanjĩra we tulia hiyo nĩ sheria ya wapi ya hapa. Twigĩtio mũndũ to nĩ oho nĩ twigirwe kĩeha mũno tondũ noka twakĩmwĩrire appeal tondũ hetwo 20 years na athi wiki ya appeal yokire rĩa kwa maica na rĩrĩa obirwo maica ithuĩ tũkiuga rĩrĩ twakinya mũico no tũmũtikĩre Ngai na ira oka nĩtũrakenire mũno kuona atĩ nĩ kũriũka. Mĩaka 13 njera-inĩ mũtũũrĩre wa Githinji nĩ ũcokete thutha na njĩra nene, akiuga kĩrĩa gĩothe athũkũmĩte mbere ya athiĩte njera nĩkĩũrĩire, bamĩrĩ arĩ nayo ĩkĩhurunjũka na ũmũthĩ arambĩrĩria mũtũũrĩre werũ ta mũndũ waciarwo rĩngĩ, no ngoro-inĩ yake nĩoheire arĩa mamũbangĩire njama ĩno. Ngoro yakwa nĩ clean na ndinamukuna mundu ona ũmwe kanonau ndoka ta mwana mũciare rĩu aronererio njĩra koguo ndĩna maũndũ ndĩrarora na thuba bau ndĩrakinya ndite na mbere ndĩrarora thuba rĩngĩ gũcoka maũndũ mana thuba ndĩracoka nĩ kũthi na mbere. Nĩ mũndũ werutagĩra wĩra wa kũrĩma, nĩ mũndũ warĩithagia, nĩ mũndũ arĩ na bamĩrĩ yake ona yathomithagia na nĩ mũndũ nginyagia twanyitanagia nake na biacara ndendagia iria bĩndĩ ĩyo nĩangũragĩra nginyagia iria akangũrĩra ona rita 3. Akuĩte ngoro no rĩrĩa arokire tũragĩire morali na tũragĩa nginya hope ya andũ mangĩ matũraga babingĩtwe njera either makahingĩrwo bure kana makahingwo kĩndũ makoho na mahĩtia mũndũ atekire kana ekire atekũmenya. Bamĩrĩ yake yugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 13 ĩrĩa matakoretwo hamwe na Githinji, mũtũũrĩre wao ũkoretwo ũrĩ wa kĩeha na hĩndĩ ĩrĩa atuĩrĩirwo kĩoho kĩa maica mwĩhoko wao gũkona Githinji ũgĩthinĩkana. No rĩu ũmũndũ ũyũ barĩa ndĩrĩ mbana ta mũndũ waciarwa rĩngĩ mũndũ ũte kĩndũ koguo ndambĩrĩria no ti rĩngĩ ngĩte na mbere ndĩ kĩndũ ndĩ nakĩo ndagĩka ĩno nduma ndĩ mũndũ ũte kĩndũ tondũ kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩonda nĩ kĩaburunjirwe ngĩtigwo ndĩte kĩndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ ya Kĩangũanyi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.